Siuroka uroka ringi tumukumia Yesu Kristo ithuĩ tũreragwo nĩ tũgũka na tũkire na tondũ tũgĩũkire twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩina no gakahinda gaka tutige kwamba kũina twathe tũheane rũgano. Mũthuri ũyũ mũkuũ ndĩrerirwo ti gũkua akuĩte nĩ kũhurũka ahurũkĩte, ena mĩaka yake kĩndũ 96 atekũiyĩrwo ũrĩa niĩ njũĩ, no andũ maraiga ingĩ twakorwo ethĩ kana igũrũ wa hau. Koguo niwe hihi baba witũ, tokorwo hihi niwe baba witũ no ũrĩa ũngĩmenya nĩ mami. Mami niwe ũĩ tondũ rĩmwe nĩ njiguaga akĩhũra nĩ ndaigua akĩũria we ũrĩa wakwa, na akagĩa na confusion, nake mũthĩ akĩhũra ngaigua akĩnjũria ũrĩa wakwa. Koguo nĩ ngoragwo na kĩndũ kĩnjĩragwo atĩ nĩ gĩkoragwo gĩkuo gĩtagwo DNA, na nĩ ngĩakwo mandĩ arĩkia gũkĩhurũka. Anyway, mũthee nĩ akoretwo e mũrwaru, gwathire ũguo agĩthiĩ akĩgwa, agwa nĩ ainĩkire kũgũrũ gũkũ kwa mwena ũyũ, akĩinĩka haha na haha akĩrekania, haha hetagwo hip joint. Ciakĩrekania gwatuĩkire atwarwo thibitarĩ, niĩ ndiarĩ kuo, ndarĩ Rũraya, na atwarwo ngĩigua nĩ athire agĩtuĩka agĩkĩrorwo gĩtuĩka nĩ akwendekana operation, na operation ĩyo ndĩngĩakĩhotekire nĩ ũndũ wa mĩaka, wakĩigua yakĩrĩo mĩaka mĩingĩ, agĩcokio mũciĩ. Rĩu aragĩthondekagĩrwo mũciĩ, mũciĩ yarakoragwo na mathĩna maingĩ tondũ ona kwĩgarũra no thĩna na maũndũ maingĩ ũkĩũĩ megiĩ tu o kuma ũrĩrĩ. Arakĩrĩo hau arakĩrĩo Anumani wa hau gĩtanda-inĩ, arakĩrĩo Anumani nĩwe ũrakiki ũra keyboard ndakaina kahũra ngita. So yakoretwo agĩkĩingĩ ndiũĩ, gwatuĩkire nĩ ambĩrĩria kũbutha mwĩrĩ nĩ ũndũ wa gũgĩkomaga ategũkĩgarũra, akĩanjia gũkĩbutha. Niĩ ngĩkĩũria rĩu gũgĩka atĩa, nĩ ndarĩ England. Ĩrwo rĩu nĩ ambia kũrutwo nyama, rĩu he kũndũ kũmwe kũrathiĩ gũkagĩa na ironda nene, akĩrutwo nyama. Rĩu niĩ ndikĩũĩ ũndũ ingĩragĩkire, na ngĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũkĩendekana mbeca agĩthondekagĩrwo mũciĩ maũndũ ta mau, na nĩ aragĩthirio ũguo agĩthondekaga. Ngĩigua rĩu nĩ ambĩrĩria gũkĩagĩra, na o hĩndĩ atua gũkĩagĩra niĩ tũkiuga nĩ wĩhia wakwa, nĩ ndonire kahona. Twĩna mũthuri wĩtagwo Mũnjũ, itekũhenania, tuona kahona twanyuaga mũratina mũciĩ, na inyuĩ mũrerorera na kamero hau no mwambe mweherie. Tũkĩigua mũratina ũcio nĩ mwega na tũkĩirwo nĩ wa ũngĩ, ithuĩ tũgĩthiĩ tũkĩmũnengera ngirathi igĩrĩ, tũkĩona kahona. Rĩu toko rĩngĩ ithuĩ twagĩtũmire gũgĩthũkane, no nĩ arakĩũmĩrĩirie. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ aikarire wiki ingĩ igĩrĩ. Rĩu niĩ mũthenya wa Wednesday twarĩ na mathiko, na mathiko mau nĩ marĩ ma mũthuri wa mwaki wa gwitũ wa St Mary's, na twakĩrĩ tũgĩthiĩ tũkĩmũthike ta andũ a mwaki. Na o hĩndĩ ĩyo tũrakĩmũthika, hĩndĩ ĩyo tũraikia tĩri nĩ twetirwo mũciĩ, gwĩtuĩka tũthiĩ mũciĩ ithuothe. Na niĩ ndiecirĩrie, niĩ ngĩciria no ndagĩtarĩ hihi arenda tũhoe, na tondũ mũbee arĩ kuo nĩ aigĩte nĩ kwenda kũmũhoera, na nĩ akĩmũhoire hau mbere na akĩmũhaka maguta. Na kahinda kau niĩ nĩ ndatigĩrĩirwo thutha hanini ndĩ ngĩti-inĩ rĩ, aya angĩ nĩ mathire mbere na ngana makĩmenya kaũndũ mamenyire na matinjĩre. Rĩu tondũ ndĩ mũtungu ndihotaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa nda, rĩu yakwa no kwengea akamũiria nginyĩte mũnyũmba agĩtuĩkana na ndiĩ. Ngĩkora mami hau akĩnjĩra hĩ ngwendaga tũkinye Thĩka no ũhote gũthiĩ Thĩka? Ngĩmwĩra ĩ niĩ ndĩ sawa. Ndĩrĩ hau my brother akĩnjĩra hĩ nĩ ũretwo nĩ ndagĩtarĩ bedroom. Hĩ
na tondu ndagitari icio ni imenyerete gutinda ikihurwo selfie na niĩ riu ngiciria no se na ngira ndagitari hi tutige twamba tinda tukiaria ndenda guthii guikia tĩri twambe tuhure se na ngihura na ngimuhura niĩ ngiona andorete ngiciria au ni ngurikania nake andorete o uguo na ngimuhura mbica niĩ andorete o uguo ndagitari akinjira wakamwiria wikite maundu mau maku ri niĩ ndiraigua muthuri uyu ka tara respond na kiria itagwo ati medication na ndiraigua kihihi uria hihagia ngimwira eke nguoni uria ekagwo ngitua kumunyita akinjira hi papa anyuri na ndukere mundu ri nitahorire riu ngituika confused ngimuria atiriri wenda kunjira ati uguo ndakwira ri niĩ ndionaga gwi kwega na ngiona tondu matirarira ri riu ngirigwo ni ati na mutumia wake tondu ndararira ri ngiona kari guthakirwo ndirathakirwo na niĩ ngiuma na ngithie ngicoka ri ngirwo ihi nitwambe twicirie haria ndonire ni serious my brother akinjira ihi twicirie uria tuguthie ki kwa headman gwetha itagwo work permit no ya kiria ya mosari riu work permit ya mosari yo oneo barrio permit riu niĩ hau niho ndamenyeire uhoro ucio ti uhoro wa maheni koguo uguo niguo gwathire na hakiri ona nditi nikio twi haha na ti wega ukimwitaga hindi ciothe tugakimwitaga tondu turi kimunogia no niende aria maratuthikiriria na aria mukiri riera-ini na inyu mukite ona inyu murendia tutikarite wega ta mucii koguo nikio mwi haha mutigakirigwo niki gitumite we murehwo hamwe inyuothe tutikarite wega ta mucii niturenda giki ona ndagitari acio amwe ti arihe na thibitari imwe ti ndihe ona kuu akomete ona kuo na maundu mangi maingi tutegutinda tugithie tukiaragia haha ng'enda-ini ici so aria megutunyitirira nitugukena muno tondu mukundania wa mai ni agikundagio ndigwiciria ni ngwiritwo ngirie hau ni undu wa mathaa ko gikemero. Aya, thank you Rũa nĩ tondu wa gutarĩria ũguo. Nĩ ndĩramenya twĩna arata aingĩ a Rũa na twĩna nginya andũ a industry ĩrĩa matindaga na Rũa na makaruta wĩra hamwe, aini othe a nyĩmbo cia gũthathaia ngoro na cia motaro me gũkũ twamba kũhe andũ a gospel na tũngĩambia kũina haha no tũkinye nginya thaa thita na tũngĩambia kũhe o mũndũ aheane pole nĩ tũgũtukererwo mũno na koguo na gĩtĩo gĩkĩ nĩ ngwenda tondu tuthiĩte live ũndũ gwĩtwo Rũa utuhe namba ĩrĩa gwĩkĩrwo hau nĩ tondu wa mũndũ wĩ kũraihu fan waku mũndũ wa family ũngĩenda gũtũma mũcumarĩ wake na tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngwenda gũcokeria our media houses ngatho nĩ tondu wa wĩra mwega marutĩte kũrutia mid morning gũka breakfast show ciothe nginya drive nĩ mũhotete kũnyitĩrĩra Rũa na mũgakinyia ndũmĩrĩri ĩno kũndũ ĩtangĩrahotire gũkinya na koguo nĩ tondu twĩna ngatha citũ ciĩ gũkũ o hamwe tũrĩ na